Niĩ Dr. Spice kana Jonah Njoroge nĩ ndĩrakwandĩkĩire ibuku rĩrĩa rĩtagwo Back to the Motherland. Ũguo nĩ kuga tũcokererie he tĩri witũ. Mũndũ ũraigua ũrĩa ndĩrauga rĩ, nĩoĩ ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩa Mount Kenya tũkoragwo na wendo na kũnyitana na ũrũmwe na kĩndũ gĩtagwo nature kana tĩri witũ. Ona hĩndĩ ya kũrũĩrĩra wĩyathi matiarũagĩrĩra maũndũ maingĩ ta ũrĩa marũagĩrĩra ũhoro wa tĩri witũ. Nĩ ngoragwo na kambuni ĩtagwo Dr. Spice Limited, wĩra wayo ũkoragwo gwetha njĩra cia ũrigitani iria igũtũma mũndũ ahone mũciĩ ategweterera maũndũ manene mahanĩke na acoke eke the needed intervention maũndũ marĩa marabatarania nĩgetha mũrimũ ũcio ũrenderea gũtuĩka worse gũtuĩke better. Na niĩ nĩ njũĩ kĩndũ o gĩothe kĩngĩkũra no kĩũragwo, kĩndũ o gĩothe kĩngĩthiĩ na mbere no gĩcoke thutha, kĩndũ o gĩothe kĩngĩtuĩka nĩ gĩkũneneha no kĩnyihio. Tũrabatara kũmenya nĩkĩĩ tũngĩka nĩgetha mĩrimũ ĩno ĩgũkũ ĩtũrigicĩirie rĩ ĩnyihanyihe. Nĩkĩĩ tũngĩka kana nĩkĩĩ tũngĩrĩa, nĩkĩĩ tũngĩnyua, nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩka nĩgetha rate ĩno yongererekete mũno ya mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo non communicable. Ti ũrĩa ti ta homa atĩ ndaikarania na mũndũ haha ngamũgwatia homa, aca. Ĩyo ĩkoragwo nĩ mwĩrĩ waku either ũrĩte indo kana mwĩrĩ waku ka accumulate thumu wĩtagwo toxin, kana ũgakorwo irio iria ũrarĩa nĩcio irathũkia your organs kana ciĩga ciaku. Ũhoro wa mĩrimũ ta arthritis, mĩrimũ ya pressure, cukari, mĩrimũ ya cancer nĩ yongererekete mũno compared to other regions. Kũrĩa kũngĩ ũrakora mĩrimũ yao rĩngĩ nĩ injury, mũndũ athire agwa, no gwitũ nĩ maũndũ marĩa non-traumatic, ti ũndũ wa kũgũthwo nĩ ngari kana kũgwa ũgĩthiĩ na bara kana maũndũ ta macio, nĩ maũndũ ma irio. Na rĩrĩa mũthũngũ okire rĩ akinyire Mount Kenya gĩcigo kĩa mbere na ũgĩtuĩka nĩ akĩrehire solution. Na nĩkĩĩ kĩratũma o gũkũ kwarehagwo solution rĩ nĩkuo kwĩna mathĩna maingĩ rĩu tũraria. Tĩri witũ nĩ contaminated, rorai hau. Maĩ marĩa tũranyua, irio iria tũrakũria mĩgũnda, ũngĩhota gũkũria irio ciaku organic, it is high time twambie kuoya actions. Ndĩrauga ũguo njũĩ atĩ Mount Kenya tũrĩ arĩmi mũno, na no wĩyũrie nĩkĩĩ kĩngĩtũma kaunti ta Nyandarua ĩtongorie he cases cia cancer, na andũ acio ona matirĩ na maũndũ maingĩ ũkaga nĩ mbũri, ng'ombe na ũrĩmi wa waru na kĩ. Nĩ thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa tĩri, na tũngĩhota kweheria thĩna hau maũndũ maingĩ twĩnamo no mathonge na no matweherere. Organic farming is the way to go, and kambuni itũ nĩ neanĩte mũno gwĩka research na combine medical efforts. Nĩ tũkoragwo na medical department nĩgetha ũngĩkorwo thĩna waku nĩ ũrabatara ũnyue ndawa ya thibitarĩ tũgũkwĩra narua mũno, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ witũ akwandĩkĩra nĩ ndawa ĩrĩkũ ũkũbatara kũhũthĩra, kana thiĩ wĩke test ĩno na ĩno nĩgetha tuone nĩ ha tũngĩambĩrĩria gũgũteithia na njĩra ĩno ya traditional medicine. Na on the same note nĩ twĩkaga research, nĩkĩo ibuku ta rĩrĩ rĩrakwĩra Back to the Motherland, ĩno nĩ research. Na even better nĩ tura launch the biggest encyclopedia in Africa of herbs. Ibuku rĩrĩa rĩnene mũno rĩraria ũhoro wa mĩtĩ na ũrigitani wa ndawa cia mĩtĩ, ndawa ĩmwe 500, herbs makĩria ma 500. Ĩyo nĩyo project twĩnayo metha-inĩ na tũkamĩrugũria tarĩki 27 of February. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgakorwo na that big event. Na we nĩkĩ ũngĩka harĩ maũndũ maya? Wĩ mũciĩ rĩ cenjia cai waku ũnyue cai ũrakũhonia. Irio iria ũrarĩa make sure nĩ irio irateithia mwĩrĩ waku kũhona. Ona angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ handũ haragũtura, tamaka no wambĩrĩrie o rĩu kũrigĩrĩria maũndũ marĩa angĩ marĩ hau mĩaka 10 mĩhĩtũku no thaa ici nĩ maranyua ndawa kana thaa ici mena mũrimũ fulani. No wĩyeheranie na andũ aingĩ, ona ũngiuga atĩ gwitũ tũkoragwo na mũrimũ mũna, ona kũrĩ ũguo rĩ you can single yourself out of that population. No ũkorwo na ngũrani ũngĩyeherania na ũrĩa andũ arĩa angĩ maikaraga. Na ndeto njega ũkĩra ĩyo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndawa ndĩrĩ kũraihu ĩgũkũ Africa, ĩgũkũ Mount Kenya.
turabatara kumenya ni muti uriku na uriku thianagia hamwe ukandeithia pressure yako igacoka wega. Ni tucokei he njira cia unduire. Ni mundu abatie kuoya steps kana ndio na koro ulu wao kabisa na alright, na ikio ndirauga uteithio uyu ri ndurabatara mbeca nyingi. Combining gwika test na kuheo dawa. Test irio ngithie thibitari uge ndenda mwiri wakwa thimo A to Z kuringana na uria our medical department iratutongoria. Atumia marabatara 33 na arume marabatara 36,000. Icio ni mundu ukwirihira diagnostic center athimo mwiri wake wothe ni hawe na thina. Okay, tungiona hena thina na hana hatire ri ona dawa yake ni ati utwika ya gubatara mbeca nyingi. And andu ni makorwo na wasiwasi ya kuria inginywa dawa cia miti cithukire. I think that was your question. Yes, dawa cia miti no ciguthukire na ni tuyuguo na nikio tureka research. Nikio twina research department, twina medical department na nie mwene ndi herbalist. Oguo ndugetigire as long as kwina andu mareka research, you are safe. You are safe. Dawa iria gukunengera ri ti dawa ciguthie guthukia mwiri waku. Na kugikorwo ringi mwiri waku ni ukoretwo na toxins nyingi kiwango fulani, o dawa ici cia kienyeji no ciguguteithia mwiri waku weherie thumu uria wikarite mwiri-ini waku. Yes. Asha, amwe to nginya no ni tumagerageria a healing process. Ni tuli consultants aitu ni medics na tuikwa turedia herbs, andu aitu ni makao medics, nutritionists, nurses, clinicians kana clinical officers. Acio nio na kurora uguo maitho ni akumenya uyu cha kana kurora guoko kana kurora no ta uria ndagitari athomeire. Ndu uyu ararora science akamenya we ngukwira uthio thimo higoi kana uthimo pressure kana ngukwira uthie uthimo ha. Okay, so intervention yitu ikoragwo hana uguo to nginya uke tugucoketie thibitari. Kwina mundu turamenya uyu araturwo ni mutwe ni undu wa hormones ciake cie disrupted, kana mundu araga toro ni undu wa undu muna, kana joint ciake iratura ni gukorwo ena weight nyingi uguo agathie kunyihia kilo ciake. Yes. Kwa Dr. Spice ni tuheana services cigana ona. Ya mbere ni kwendia products, ya keri ni go train andu uhoro wa herbs, ya gatatu ni body reset spa. Wekorwo ringi wina thina wa mahindi, thina wa ngothi, thina wa mwiri urabatara either kuingira infusions ni cia herbs kana cumbi, ni twikaga uguo in the body reset spa. Body reset ni kuga thondeka mwiri waku afresh, ku reset mwiri ucokereria haria wambiririe mwiri utanathuka, haria wariri mwiri utanakorwo na thina tugagucokia hau. Oguo ni twikaga massage, facials, na no tuguteithia ikorwo wina ruo kana wimbo either wa joint kana wa ciiga cia mwiri. For example, ungikorwo wina arthritis iraiba moko, tukwambiriria na healing process na therapy icio ciothe ni uguteithio. Yeah. Okay, mathina maingi matumia no tumete uguo. Yes, mathina matumia ni maingi na ni tuteithagia a big number of them. Research ino tureka ri no na combine oro origitani uyu wa thibitari wa kawaida na witu wa mite ya Africans na tuga combine the two. Koguo ti umwe urahura uri ungi. Tukona solutions ya mathina ta fibroids, infertility, cysts na maundu mengi njira ya uciari. Yes. Simu. The flag, the pamphlet. You should the offer. You could have had on. Okay. Duka citu ikoragwo Naikuru, hau niho ndambiriirie, Ereto Plaza 6th floor. Itukoragwo Eldoret, Zion Mall.
gorofa ya mbere next to Big Spoon Cafe. Tukoragwo Roiro Moravian Mall next to Zetech University. Tukoragwo Nairobi along Moi Avenue na Siko Chambers third floor. Na tukoragwo Thika Stage View Plaza G20. Namba cia thimu ngenda gutonyita 0726 760 517 na no tuhurire na 0113 853 878 na no tunyite na 0113 006 671 na njira ya WhatsApp no uhuthire 0727 175 708. Social media handle shito ni Dr. Spice Organics. Tuonogwo TikTok, tuonogwo Facebook, tuonogwo YouTube na website ito ni www.drspiceorganics.com.